Kiugo giki kia ng'ombe muciĩ gwa Tabitha Njambi kirararagwo ni ng'ombe ithatũ iria Njambi arehocetie mũtũrĩre wake kuona akama arendagia iria nĩguo ahote kwĩgũrĩra indo cia kũhũthĩra. Ng'ombe cia Njambi ciairwo aramithi ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũmũcoketie na thutha mũno mũtũrĩre-inĩ. Ndigĩtwo itarĩ kĩndũ rĩu. Ndĩrarĩ na ng'ombe ithatũ, nĩcio iranyandĩkĩte, nĩcio iraheaga ũboco wakwa, na rĩu ndirĩ ona kĩ. Muciĩ wa kerĩ nĩ wa Samuel Goyo na ndĩracemania nake mũkĩra wa bara akĩrĩithia ng'ombe ciake igĩrĩ iria agũrire thutha wa ng'ombe ciake ithatũ kũiywo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ wa mũgwanja. Ng'ombe iria ndakoretwo iria ciakuirwo nĩ almost ngũtĩrĩ ng'ombe ya 150,000. Ũguo 3,000 nĩ ciahotire gũkorwo igĩtonyerera ũguo na ngĩũra ngĩcoka from zero. Rĩu nĩ hĩndĩ ningĩ ndĩrambĩrĩirie rĩngĩ na tũmũrona haha thutha ũguo nĩgetha hote kwĩyaka rĩngĩ, nyambie from the kwambĩrĩria kwĩyaka rĩngĩ. No na kũrĩ ũguo arĩmi amwe mateithĩtio nĩ ngui ciao iria cikũgaga rĩrĩa ciaigua aici aya makĩhingũra ihingo. Ũgitĩri mũiganu nĩgetha tũgĩe na ũgitĩri na tũtige gũtinda twĩna maĩnda atĩ nĩ kwagĩa nduma gũgũikara atĩa. Na in fact andũ maraiya ng'ombe na arĩ ona matigĩrie mũndũ kagombe kamwe tu marakua ng'ombe ciothe na kwanja na gũthũkia mũno nginya ng'ombe ya gũkama. Imagine gũkuĩrwo ng'ombe ithatũ cia gũkama na mana moracoka kĩraci wana na mũndũ ũcio ena ciana ena matumici ma ciana cukuru. Arĩmi na aikari a itũra rĩrĩ marauga mationaga ũteithio kuma kũrĩ honge cia ũgitĩri makĩria rĩrĩa mathiĩ kũhũra riboti cia ũici wa mahiũ mao. Kwa ihinda ta rĩa ciumia igĩrĩ kana tuge mweri ũguo nĩ ng'ombe ta 15 thĩnje. Na ona tũtirĩ twakĩona ona ũteithio mũndũ ona ũmwe agĩũkĩte akoria atĩrĩrĩ ng'ombe ciaku irorire atĩa, cirathĩnjirwo atĩa, ithuĩ tũtikĩrĩ mwene. Nĩtwakorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno mũndũ wa iyo ng'ombe tondũ aracoka thĩ kinya mwana akara mũndũ gũthomithia ona rĩngĩ tũgatahwo mbeca tondũ rĩngĩ nĩ wakombete mbeca na ng'ombe icio getha mwana ũcio ahote gũthoma. No itũra-inĩ marigainie rĩa Gĩthioro arĩmi marakaya nĩ ng'ombe ciao gũkamagwo ũtukũ, nĩ imaramari icio na mĩkamo yacio ĩkahakwo rũrua. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte ona mathiĩ na mbere gũtara hathara kuona ũrĩmi wa mahiũ ma iria nĩguo makoragwo mehokete. Gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa ciugo iria irĩkĩtie kũhobanĩrio mwena ũyũ wa Gĩthabai na mahiũ magetharwo namo, na kuona aikari a itũra rĩrĩ rĩa Gĩthabai nĩ arĩmi a mahiũ, rĩu merirĩria ma ngoro ciao nĩ kuona honge cia ũgitĩri mwena ũyũ ikĩgathĩka ũgitĩri wa kũigana nĩgetha matigage gũikara na wagagu matekũmenya nũ ũkũhobanĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Gĩthabai Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.